gweka uru nawe naoti wako monina na komokania na ndweke uguo ukamureka oekage uru nowe mwirage nĩ mũgĩ mũno na nowe ũrĩa ũgeka nake nĩ atĩa ũtangĩka we mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo no ciothe ciaku nĩ cia kwĩhokwo marakara maku nĩ makwĩhũgwo no ciothe ciaku nĩ cia kwĩhokwo kama kawaida nie njitagwo Magicuti na nĩguo Phyllis Buthia ũguo wanyonene tu akĩkiura ndũkaigua kĩmaka nĩ ũrĩa nyonetio gũkũ gwĩtagwo Mũkuru kwa Ruben na kwa Jenga gwĩtagwo Mũkuru kwa Ruben na twĩ thĩinĩ wa iratũ cia mũndũ ũgwĩtwo Kevin na Kevin ahũthagĩra nĩ matharaita kametagwo kĩ yani wĩra wake ũhũthĩraga matharaita meha rĩu harĩ we banga ta ũyũ na to nginya ũkorwo wĩ mũgĩ tondũ kũringana na ũyũ ndaũrora ũguo aca Phyllis tiga gũthũkĩrĩria ithe ndwacenjanĩrio banga ũguo nĩ mũgũgĩ ũyũ nĩ mũgũgĩ kũhũgĩga nĩ mũgĩ kidogo rĩu gũkũ gwa Kevin kĩndũ ta gĩkĩ na kĩndũ ta gĩkĩ rĩu harĩ we nĩ gĩtũngũrũ no kĩo cumbĩ nikio fifi nikio ma ũyũ nĩ rĩu haso ya mũndũ gwĩtwo Kevin na ona rũkũ na banga we onaga mbeca na rĩrĩa rĩothe ngwĩraga nĩ ngwĩraga rĩrĩa wona mũndũ akĩhetũka barabara ekĩrĩte gakuo gake na karatũ gake we ciringi yake yuma kũraihu so kũndũ gũkũ rĩ nĩ tũrutangĩte mawĩra ngũrani mawĩra rĩu tara moko na rĩu mona ta ici nginya rĩu Phyllis ici ndatũra nderika na iria reka tuge tiguo mũrorari nuthu ya itigo icio nĩ ndatinagia rĩu magĩre ndogoti kũrĩa gũtarĩ iria ciakwo kũu na icio nĩcio ciaku na kamũgĩ kugĩtio ũguo nĩ njaũ supportete in short tũrenda kuga atĩrĩrĩ wĩra ũkũ tũrutĩte mũno na tũrageria gũfeel ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kevin aiguaga rĩrĩa wĩra-inĩ wake yani ũrĩa kĩrabu kĩu yake kĩmũhihinyaga nĩguo tũrageria kũhihinywo nĩkĩo na ũrĩa tũiguĩte reke mũndũ aiganĩrwo nĩ gĩake atĩ rĩu ndaimagine rũciũ ngageria gwĩka ũguo kũũ ũrĩa nĩ kũratura kwanja ka joint gaka kwanja gaka na haha ũguo ona gĩko aya ĩkagwa tũrakĩnĩthie na gĩko ayo mwana ithanwa yes mũroreri witũ he ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ maciaro maguo gũtirĩ wĩra ũtarĩ na income wĩra wothe no ũrehe income ũhe mũndũ gĩa kũrĩa ũhe mũndũ gĩa kũnyua onokorwo nĩ wĩra ũrĩkũ onokorwo nĩ kũũ tafadhali ndũikare nyũmba ũkiuga gũtirĩ wĩra mawĩra nĩ maingĩ mũno
na tonda ko join mundu gwitwo Kevin atwire tho ikagirira hango-ini ciake Niguo ona ni ndariko. amenyaga atĩ rũkũnĩrwa tho rũkũnĩrwa ithanwa na rũkũnĩrwa banga na ĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ gĩtathururwo ahũthagĩra rĩ no egũtwĩra nĩgetha tuĩka tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ maũndũ angĩtwĩra kaũndũ kanini kamwĩgiĩ rĩ nĩgetha angĩgakinya haha kũmenya rĩu ngwendia nguo rĩu ndikwendia makara na ndikwendia nguo ndikwendia iratũ ndikwendia kĩndũ kĩngĩ o gĩothe atwĩre ũhoro ũcio na rĩu haha ngwenda kũmenya kana agĩthondeka akĩatũra nguo ici no atũthondekere ũguo wothe nĩ tũkwĩrwo kana nguo ici nĩ harĩ specifically cia gũthondeka toothpick tondũ ona toothpick nĩ roko kana ti roko aca tũgĩkiuga nguo rĩ tũkĩongeregia mĩtĩ ya gĩbiriti ĩni na ona kwĩna angĩ mekĩraga earrings cia rũbaũ cia rũbaũ na ũguo nĩ kuga wĩra ũyũ wa Kevin ũrĩ ona room for improvement yes rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha twaranĩrie na mũndũ wĩtwo Kevin. Good. Kevin. Thank you. Karibu sana. Nĩndaigua wano thiĩte tikwenda ũthinda waguo kimai mako mũtu-inĩ tio hau tũkĩrĩ mũtu nĩguo onuguo mũtu aya tũkuga atĩrĩrĩ Kevin witũ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo mũkuru kwa rũmba wa mbere wewe kũrĩte gũkũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩyũria ndirĩ ndona kũndũ ta gũkũ rĩngĩ ndoko ona niĩ gwĩkora gũkũ rĩ mũndũ arahao nĩ mathĩna make ũkona no nginya wethe kĩ mĩaramano na ithuĩ tũtingĩhota kũiganĩra obici ũkona no nginya wethe kĩ kaũndũ kangĩ ũkorwo wĩ creative nĩ handũ kĩ ngĩna gũboca o mũthenya rĩu nĩ rĩrĩ we nĩ gwĩkora haha rĩ ndatũire nyandĩkĩtwo mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 7 no mũthenya ũmwe rĩ ngĩcemania na ka accident kanini ndatigire ũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ na tondũ nĩ wĩra wa nĩ accident yandigie na kĩrema rĩ koguo kuona wĩra ũngĩ warĩ hinya koguo no ngĩahotire gwĩciria atĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩka karehe kĩ karehe kĩndũ tiguo rĩu nĩraringaringa mũrango ĩkauga nĩrenda kĩndũ wĩra ũyũ ũngĩ wambĩrĩirie tarĩ ũguo ũikare ta mĩaka ta igana kana igĩrĩ reke njuge ti mĩaka nĩ mĩeri ikarĩte mũno tondũ accident kuonire last year 2018 mweri wa ĩtatũ na ĩrora mwaka mũgima kũhona na mĩeri koguo ndĩrahoneire rĩ hau no ndageria wega kĩ wandandũka and that's how you find yourself here rĩu rĩ Kenya mbekũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kevin rĩu mũndũ wĩtwo Kevin rĩ ithuĩ nĩ tũkũĩ wĩtagwo Kevin no mwĩroreri witũ wa YouTube na social media rĩ no ririkana no ithe wa Natasha no ti Natasha waku we asa atĩ nĩ tondũ wa kĩereweke rĩ ena Natasha wake na Natasha wakwa rĩu ithe wa Natasha rĩ wanjĩta rĩtwa rĩega ndũrĩgĩte kũigua ũguo ndũrĩgĩte gwĩtwo ũguo niĩ na Phyllis nĩ tũkũĩ na mwĩroreri witũ ndoĩ wĩtaga atĩa yes njĩtagwo Kevin Kairũ Nyambura nĩ mami tũkũbanirie na Nyambura rĩ nĩ tũirĩtu twakwa twĩrĩ twĩtagwo Nyambura twĩtagwo Nyambura hena Natasha Nyambura hena nĩrĩ Nyambura na no andũ aingĩ manjĩta Kevin wa Nyambura ũguo ina tha wanji gwaku ingĩ ũkanjĩta Nyambura no mwĩtĩke andũ atatũ ũguo andũ atatũ twĩtĩka andũ atatũ na rĩu Kevin rĩ nĩ watwĩra wĩra ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie nĩkĩ gĩa kũ-inspire kũruta wĩra ũyũ nĩ kuona ndoka ngĩka ũguo ka research gakwa ũguo kahora rĩ ndokire ngĩona gũkũ rĩ ti andũ aingĩ marendia andũ aingĩ mahũthĩra nguo but supplier rĩ
methi wona itiki ngena if I chip in yoko at least better booster to the supplier. Nigetha na wale megukuri mona irio mona nguna raithi na we ukorwo wina kido uhacurire oho ya na riu njurie ngũ ici ciothe ni cia kuruga tu kana hena cia gwaka ciothe ni cia kuruga guku tikona ngũ cia gwaka kana cia ki no ngũ cia kuruga no gutikiaga ringi ruria ukona ru no rwake ukaiga kando in case mundu angikoria kaena karuba uguo ukota gikate ukota kumwa. Nice. Riu ithuĩ tũgĩũka haha ta kĩratũ-inĩ gĩaku reke ngũre kĩratũ kĩu nĩ twagĩthukia na twaigua ti kĩhũthũ kĩo kwanja kajanti haha ti kĩhũthũ nĩ kajimu na gũkũ rĩ kwa dofi biũ ĩni thano kuoyo rĩu rĩ tũngĩkũria atĩrĩrĩ thaa iria ũrathima ngũ ũkamenya atĩa ici nĩ cia 20 ici nĩ cia 100 ici nĩ cia 30 ici nĩ cia 50 na ndithiĩte hathara mathabu mũgwĩkaga atĩa kĩrĩa twĩkaga rĩ okorwo nĩ ngũ cia 20 rĩ ũthimaga na guoko koguo waigĩrĩra ngũ nĩũkũmenya cigana ciaingĩra guoko ndũkagathe guoko ũguo kũigĩte ciaiganĩra hau icio cia 20 oka okorwo ta cia 50 okorwo ta cia igana rĩ nĩ kĩndũ ũkorwo ũkĩmenyagĩra o kahoro reke tuge atĩrĩrĩ inatha waci no tuge atĩrĩrĩ gũthima ngũ nĩ ta ũndũ ndũngiuga nĩ hena ratiri ndũngĩtigĩra mũndũ mwĩre thima ngũ icio atĩ mũkorwo nĩ mũkũiganana no korwo nĩ ta kuga nĩ opinion yaku ũkuona ũthima ũguo na maitho uge cia 50 cio nĩ ciaigana ũndũ ũngĩ rĩ nona customer nao nĩ mamenyerire ona nĩ ta moa cia 20 ũbatiĩ kũigana ũngĩmũhera nĩ cia 20 nĩegũkora mauga nĩ wanyitia guoko koguo nĩ maciũĩ koguo ndũngĩhota kũmũhenia. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Kevin rĩ wĩ wĩra-inĩ ũyũ waku rĩ nĩ challenge ĩrĩkũ ũcemanagia nayo? The biggest challenge rĩ nĩ iko for example ta gwetha ngũ tondũ kũrĩa ũrĩciona na kũruta kũrĩa ũrĩciona so you have to move ũmenye wĩna wĩra no nginya ũrĩra nĩ wĩra waku no nginya ũrĩri gwetha kũrĩa ũgũciruta tondũ ti atĩ nĩ ũkora mũndũ akwĩra ndĩna ngũ no nginya rĩke atĩa ume na kũu nja of the factory from one to another ũkĩũrĩria kũrĩa ũgũciona na umenye ngere ningĩ ti ngari nĩ gũtembea ũratembea koguo nginya mĩnoga nginya kĩ rĩu tũngĩoya mostly ngũ ta ici rĩ cingĩgũrwo rĩu ũgũraga kũndũ ta kũu mĩgũnda-inĩ kũrĩa andũ maretwara mbaũ kana mafactory-inĩ kũrĩa marahũthĩra mbaũ ndũngĩthi mĩgũnda-inĩ rĩ nĩ a bit expensive tondũ Nairobi gũtirĩ mĩgũnda that's true koguo rĩ ũkiuga nĩ kũgũra mĩgũnda-inĩ much expensive rĩu ũthiaga kambuni-inĩ ta rĩu ici kaingĩ ũthiaga kambuni ũgakora nĩ mũndũ ũtwarĩte mĩtĩ arenda gwatũrĩrwo rĩu atũrĩrwo mbaũ iria arenda rĩ kwĩna iria ciatigara icio nĩcio ũgũraga harĩ we nĩcio ngũ icio nĩcio ngũ rĩu nake harĩ we nĩ matigari nĩ gũ cia gũteo icio cia gũteo nĩ twakĩnyita ũhoro ũcio na rĩu ngũrie mũndũ gwĩtwo Kevin rĩ he handũ njiguire wagweta atĩ wacemanirie na accident hihi no mind gũtwerethera what kind of accident at least kidogo? So ilikuwa last year March ndandĩkĩtwo handũ okay nime specialize na mambo na security throughout so ndathiaga wĩra kwarĩ kĩroko ndagĩũka ngĩkinya by 5:30 rĩ he mũndũ agĩgũthiĩ at least ndĩmũteithie handũ nake ambeke ambe umĩre no ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũguo rĩ hau gate-inĩ ya wĩra-inĩ rĩ ndiamenye he mũndũ wanjoheirie ho without my knowledge na tondũ harĩ na nduma rĩu tondũ yarĩ o kawaida yakwa gũthiĩ rĩmwe ndĩrathiĩ tene rĩmwe ngathiĩ nginya thaa 2 rĩu ndamenya ndĩ safe anytime okay nĩ ũndũ wamenyerete gwĩka rĩu ndũiguaga wĩna nganja cia gwĩka ũguo ona ũngĩthiĩ ndũngĩacensire atĩ no hakwa hena mũndũ ũkũhetie no ndakinya hau ũguo rĩ he mũndũ aumĩrire na aumĩrire ihenya akĩnjikĩria kĩndũ ndeciragia nĩ maĩ na akiũra na in the process hĩndĩ oro ũguo rĩ niĩ kwĩhura ũguo ndehurire ũthiũ rĩ ngĩigua kĩndũ kĩu nĩ kĩranuka ti maĩ gĩcoka thiũa nĩ kĩranjina nĩguo ndacokire kũmenya arĩ acid rĩu ngũire ndekĩrĩte ndacinyita rĩ ciothe cigĩtarũka maitho nĩ mahĩte rĩu nginya ũrera mũndũ nyita guoko mũndũ arĩ harake mũberethi harĩ na he soja wakora hau gate-inĩ mũndũ arĩ teko gũtanyita guoko ũyũ mũndũ arĩ harake mũberethi-inĩ ngĩoga gĩcoka rĩu ndionaga kĩndũ ndonaga tarĩ ndogo gũtirĩ kĩndũ ndonaga ona kĩo na ndionaga no ndogo peke yake no ndacokire ngĩhũrĩra my best friend ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndona kamũtino kidogo haha wĩra-inĩ tahiũa wĩra-inĩ ũndũ areke nake ndaikarire tũgĩthiĩ thibitarĩ
ngĩkinya mathaa ta matatũ itarĩ ndĩracugurikĩrwo, in fact marĩ ta mana tondũ ndacugurikagĩrwo thaa ithatũ hau kuma 6 cia rũcinĩ kuma 5:30 rĩu 5:30 ya na indo no ũrahĩa ũrĩ ona ruo nginya ndenda nginya kwĩhutia rĩu kũringana na mbica ndahũrirwo hĩndĩ ĩyo tondũ ndionaga rĩ ndahana black ndarĩ mũndũ wa brown ngĩtani ngĩtuĩka black but nĩ ndathambirio maitho onokorwo ndagĩtarĩ maugaga nĩ ndahota kwaga kuona rĩngĩ but thanks to God nĩ ndonire so process ikakuwa kubwa nikaenda nikafanyiwa operation tondũ nĩaikarire mũno tondũ ndanjĩtie kuona ta mũndũ ta kanyama choma gako kahana rĩ nĩ ũndũ ũguo ndaikarire ingĩgatirĩtwo tondũ ndathiaga kwĩ mweri itarĩ ndĩrathambio rĩu ndanjĩtie kuma mahira rĩu from there ngĩhota gũthiĩ thibitarĩ rĩu ndokire Nairobi ndũ ndarĩ na nyuki ngĩũka Nairobi ngĩthiĩ Kiambu ndathi Kiambu nĩguo ndathambirio rĩu at least ngĩanjia kũhĩl na kĩndũ after 2 months ũguo ngĩrwo harĩa gĩkinyĩte rĩ itabidi nione ndagĩtarĩ wa plastic surgeon ũguo ndaumire hau ngĩtũmwo Kenyatta ngĩthiĩ operation ya mbere yarĩ grafting nĩ kũnina kĩronda kĩu no tiatĩkuga atĩ no warĩkĩrio no kĩronda no kĩũranina second operation yarĩ ya contracture release gũthengia tondũ ndanyitana rĩu ndathiaga nyinamĩte throat kono nginya mangĩekire atĩ nĩgetha hote gũtana na kuoya ngingo yaku rĩu meka operation ya kerĩ rĩ ĩyo ndĩabaurire yaninirwo wiki ĩmwe kiumana gĩcoka kĩronda rĩngĩ mwaka ũyũ April ngĩthiĩ operation ya gatatũ ĩrĩa ĩtagwo frapid rĩu ndarutirwo nyama haha kĩande ĩkĩrwo ngingo na thaa icio ngĩrwo no wone hena nyama ĩngĩ tarĩ yake so ngĩcoka gũtuĩka nihirĩte ũguo process rĩu ndatiga rĩu tondũ kwa ndingĩacokire wĩra rĩ ngĩgeria maita mamwe maingĩ mũno kũũria wĩra no mũndũ ũrathiĩ kũũria wĩra rĩ nĩarakũra siwezi nikakuleti down tondũ mũndũ nginya mũwaine biũ na mũndũ thenete nao wĩra hapa ndingĩkuleti down the moment akona ũrĩa ũhana that's the end of the conversation very true mũtikaria nake na kũmũra njĩkire ũũ nginya ũmũthĩ ngĩmũra thimũ ciakwa ndoya rĩu ngĩona the best option nĩ gũcaria another alternative tondũ life has to go on au tio mwisho wake so ngeria alternative nĩguo ndaĩkoria ndĩ handũ koguo in short rĩ after wahĩa rĩ ũndũ ũcio nĩ wacenjirie life yaku in a way such that nginya nĩ ũraremwo gũ-face andũ sure na nĩgetha ũhote ku-overcome ũndũ ũcio tondũ nĩ twatembeanga nawe gũkũ ũguo handũ hatiganĩte ũguo and you are so comfortable, you are so free. How long did it take you? Yeah. I can do it has been like 1 year plus. Let me say it is 1 year and 6 months. 1 year 6 months. So tiga tafari kari kahũthũ ngageria nginya kwĩyũraga maita merĩ ika backfire no but ilikuwa too hard ugathi wacemania na mũndũ arakwĩra hivi na vile ulikuwa msuku no hĩndĩ ĩyo rĩ ndũreĩtĩkĩra ona wewe mwenyewe ndũreĩtĩkĩra koguo akwĩra ũguo kona atĩrĩrĩ kaihana kwĩndĩra arĩkia mũtumia kaihana ka ghost yani kuna kitu kigisikia andũ more biũ yeah but after kugeria kwĩra rita rĩa kerĩ rĩ ndekoria ndĩ mathare but tiatĩ ndarĩ mũgũrũ ndenda psychiatrist advice na counseling ngĩthiĩ ngĩikara for 2 weeks after 2 weeks ngiuma ndũrĩ arĩ mũndũ ũngĩ fresh ona ũngĩanjĩrire mũndũ na meciria mangĩ merũ mũndũ wĩna hinya mwerũ yani mũndũ wĩ ũyũ ũndũ ũngĩ mwerũ rĩu okoiga atĩ rĩu ũguo hana nĩguo hana na mũndũ wĩtĩkĩrĩte okorwo nĩ waremwo gũikarania na niwe nĩwe ũgũthiĩ that is very true wana hakinya handũ nginya ngariganĩrwo atĩ handũ ngohĩte very true nĩ tũgĩthiĩ naguo gwa bararĩ ona maidia bwana ũra ndĩ mũhiũ ni maidia akwa ndĩrĩ kũgĩkũrũ yeah of which ngũcira nĩ ikinya inene mũno rĩu yeah sure tondũ ngũcira mũndũ angĩkinya hau hakwĩtĩkĩra nĩ akoragwo egiangĩte reke njuge atĩrĩrĩ nĩ handũ kinyaga ndehingagĩra karumu ngarĩra na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũkarĩra ukiuma hau rĩ ũkegiria maithori ũkauma ũgĩthekaga ko nĩ tũcemania nawe bararĩ njuge atĩrĩrĩ rĩu kwaje mimi niko poa ndũkaigua kwĩra ndĩna kĩ wĩna issue ya no unless my small circle mũndũ agaga small circle andũ maramenya nĩkĩ kĩragũtheca nĩkĩ andũ acio gũtũmĩra atĩ by the way heko ndĩrageraga kanaga ndaigua no rĩmwe ũkaga toro ndakoma nginya thaa 10 ngatinda ngĩrora movie no ngĩnjũria movie ũrĩa yathi na mbere rĩ ingĩkwĩra tondũ maindi yaku ndiuma he movie yuma gwetha person yani kĩhĩndĩ gĩaku gĩa gwĩcokanĩrĩria wĩiguĩre the worst thing yarĩ rĩrĩ gwĩciria na kũgeria kũrehe mind yakwa atĩrĩrĩ no wanjirie tondũ nginya ũmũthĩ ndiũĩ
koguo ri in the process ya gwiciria ati no ngiekire giko kiu nekire nikiri yani pressure kama ona ndo plus kona atiriri ingimenya ri no ni revenge ona no gacoka ngiru in the process ya healing na atiriri ko revenge ri gutirehe back to my ndego cokio thio wakore wa kana ni scars Yeah, sure. so kana gutidage press koda kumenya no ri ni yani umizaga ona you know kafa let me just let it go Yeah. na gigono Just have a fresh start keambiriria na gigono cio ekire uguo na itamwire ciake ndamuheire in fact no guthio na ngioka hari ona giko hihi undu muriaga no hindi ukoraga uhitiirie mundu ukaria ngoro nginya kuga nyaga nekuga ona ngiko na njire just change for better tomorrow this is shida nayo but change hado guthukia maisha mandu arengire just change to have a better life tondu ringire ni no nguhere but there is someone else may not ya kumenya weka giko kiu na maybe ni akura kana ikorwo iki so it is better you change na riu ngoria mundu gwitwa Kevin ri hihi oguo ukoretwo hana we mwenyewe gukorwo wi disfigured uguo na we wira-ini ni wonaga ukiaffect kaina we okay rimwe ni akohe na ga challenge kari tondu ndio unaona ngiatura nguo ri ndingiatura continuous tondu ingiatura continuous ikondra ndirahuma muno ri ngothi no yumane merondo ukeji press ri kaingĩ rona ngingonere kate nĩ raiba so nĩ zapata kuri mitihano ni wona nĩ kigathika ona rigarire kuite murigo gukona mitihano nĩ ragathika ndukona maira mangĩ ri ngi maira mangĩ no haire mũndũ andutire ona so no gubatara guoko kwa mundu wi hakuhi mundu aku understand mundu ngituma ndehera kina njoero na ndaigue tawe ndiko ndina makonia ta maya ta 50 mena nero gwiki customer ni okania kwiromo ni ndingenga na ikonia ekubirije mundu ngekete amwe mekete tondu nda urito cio ri na tieti ni urito tieti ni kuritoha but that pressure yes kwetigatha kuya sure nita kugatiriri we ndure na thina na kuoya no ni tondu wa condition kaka gicoka koimire thutha uyu kona ndu wa thayo ri we mundu ngine atwere na riu hihi ri wira uyu yes ni murito no utwire challenge sigana ona uhitukagira iria wona ngite matuko mugoto ni kuri considering urahuthira hiyo na tho ono menyaga ni ri kuhuthira ndwika uguo ri ukona ke taithano ri ukiru tangitinia na rohi utacio mugwatura kona ugitinda na rohi hau ri ndio utindo ikate so kwa optithanwa heke ndungioya rohi no tinie na heke ndungioya rohi wathi gutema ri ukaigwa rukuru wathi gutema ri ni rurakumiza guo kana ni tarura bounce ni rura bounce wana rurakumiza ri kwa yake hau niho tho yukagira ndiakimenya na nĩgu mandana gũthoma ita maingĩ thiĩte wetora gwitũ gĩcagi rĩu yaga tho no wanjũhĩria hau umenye tho nĩ gĩcagi tondũ rĩrĩ video cia andũ etho tiguo ndĩrakiuga gĩcagi rĩrĩa ngathiĩ kana ta gũkũ rĩu nĩ kũndũ ĩhũthĩkaga nĩ gĩcagi rĩrĩa wainũka Phyllis rĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga aciari aingĩ meke ũguo kana arĩa maikaraga gĩcagi meke ũguo wĩragwo thiĩ ũgakũrũte kiugũ thiĩ ũgatũrengwo no wana twĩra tũu yes na mama wĩrĩga gwetũra ngo ndiũĩ mĩaka igana mĩhĩtũku you know na nginya kuoya ithanũ nĩ thĩna nginya kuoya wetũre na rũhiũ mokaigua mekaga rĩ menda gũcokia na mũciĩ na ningĩ ũmenya ũndũ ũngĩ maũndũ mau nĩ marĩ kĩũndũ kĩho gĩa gũkũririkania mũciĩ na nĩ wĩiguaga wĩ ta ũra belong baithare maũndũ mangĩ ũgĩkithio gĩcagi nĩ wĩiguaga is where I belong tondũ ngĩrengwo eke ngwĩre ũtuĩke no aciari ũrehagĩrwo metha-inĩ ũrĩiguaga nĩ njũĩ gũkũ kwĩ and so rĩu ngagĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ona ni nĩ wanielimisha nĩ wanjũhĩgia atĩ ndathiĩ gĩcagi rĩu rita rĩrĩ ndiramaka ũkayũgũmũkĩte igai ciothe hau atĩ ũkoria atĩ banga ũrĩa wĩha ũreherwo yeah thank you ndakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu mũndũ wĩtwo Kevin rĩ nĩ twakena gũikara nawe gĩikaro gĩkĩ no tũmbe tũmũrĩte tutanahana ta tũngĩmũtiga gũkũ kwa ngũ tũmũrie atĩrĩrĩ nĩ andũ igana hena mũndũ hihi ĩno igana manyitaga mũndũ guoko ũguo kaugaga ingĩ no mwĩka gũcokeria ngatho mwĩka ũcio nĩ igũtitera thĩ no ko wĩna mũndũ hihi specifically ũkĩenda kuga ng'ania wa ng'ania ũguo ahana kana ũgwanjĩkagĩra nĩ atũmaga ngaigua I'm still somebody I belong somewhere
he mundu itagira kuriganirwo no mundu ngevisia bakumana muci wambe ni my wife tondu ona ndahe ri amekuwa so supportive igwa mundu ni ona accident ukagumutumia ni athire but ona dona accident ri she became more closer uri wake uri ari mbere wakeri ni etagwo Reverend James Njuguna wa Sura Vestas iko hare Maringo atu Makandara todo okay generally he is my uncle na ndio aigwa demo tonda ndira mutumia agotie bata utido ikate kirado todo taitari maji atiriri wego yaku ni guco utonda meto kote independent yoguo ri ira utidagiria na mutumia ri todo uranya ni ndio ndirona in fact tonda ikaria bride for 2 weeks utonio na kebo ngimenya uri hana ri no reke andu mamenye nira matikana kuone ndio gitura we island you still need people yeah so akimwira itakomenya akiuga tumiro bisha na ndio tumiro bisha ri augire rucio ndiroka mufanga nguo cia yusiga nona juice waji uri ugire bajua atiri koti weri ingia kwiriria nyaki ogiga ni gukondike wisawa na ona doka gukuri from the scratch to the last. You 100% amekuwa so supportive financially, spiritually, advices zote amekuwa tu sana. Niwe mundu ro giuga thaici kaundu kagikumira kana ci hau gitinia gu no mwire ni kuhanika uno. That's the first person to call. Very true. No. Chance yo ndike kurirathi. Aya, dina mbere. Haya, ngoda kumuria terere. Hihi ire, yes we na challenge yo no korwo ifatara andu maroka guguteithia. Mundu na kujare no agukinyira inene we. Kana mundu agioka haria kuhoya wira ri na kanya kau. Okay, how do you really? It depends with the way the date is. So for example, no you can naga na rori ha ite. Ona ita gore. Which should that you ta kwa day week. No hanifatara mundu wa. No hanifatara mundu ikate. So I just pick the nearest person. So gore wecheka. Mundu sho hana ta dawera kama wewe. Sije kuingiza hapa. Wani moko kaga muda kwa atiri kwina wira. Moko ni gudu atete dadu eri no nao. Magethu. Ini dicagura by the dicagura. Ndori uguo tondu hihi no hakorwo hena andu megukwirorera na ni area no uguo na ni mekuga atiri arenda tuheaga wira ri. Uguo ndaru mamenye niki gitumaga. Mamenye ta uko withia kana. Yes. But basically you are open to job when an opportunity is there. No he mundu wira hindi yothe. Ndeire mweke wiho. Wangodi mahite ginya namba in case enda kuria kiuria ri. God me andikite hara. So nice. Na riu hihi no hakorwo hena mundu wi hanene na ni akoragwo na thina wa gukinyirwo ni ngu no mutwarire. Yeah, at a cost. We mwenye wetikire te mundu mukuwithanira. Tukugithanira bei. Samgutu. Nito ni kole mathukuru meho mutarago. So uguo ni kugatirire mundu gwitu Kevin ni mundu ni hindi areya kathini wa haso yake ya go. No open to any big thing that comes. So mundu ngikoro ona probably ko hena mundu utakomainde mundu ko wira gwake. Secondly na maybe how you look like or whatever. Mundu we above that. You got really when an opportunity comes, don't let it go. If it is a better opportunity, not to go at really at the good to go. So you can just try to it's a balance. Unapoha kutinga moduli but I still go there. Very true. But go that red. Very true. Yeah. Very true. So I call we hauja na niramenya we ndugitido kemaini no he mundu gitwo Kevin wira nigetha hote ko balance wira uyu na wira ucio waku tondu kundagia gutiga mundu ngoro-ini yake noiga ready anything that comes along no eke undu wothe I call chance yo iho onake etayari na gikorwo no hote kumusupport na njira ingio yothe tondu he mundu njira ndiriri na cigo cio njigua ci njega guti hindi mundu atongaga kana akagirirwo ni maundu akagubatara uteithio nwanyita na guti hindi mundu nake athinaga agagithina nginya akagono kono ikombe kia mai ni athuri athika manjira uguo matongoretio ni mundu ugwitwo Njuguna wa Cascade. So no njuge atiriri mundu wina kuja ugikona opportunity nene ingifewa mundu gwitu Kevin haha nawe mundu ngorwo wina kiria undu ungimuteithiriria mundu wira wa moko gukutinagia ngona ki na korwo ni mukugithaniria maundu mau uria mekucoka mahana thutha-ini onawe wi karibu sana guku ni kwa Ruben na ndukariganirwo mukuru kwa Ruben ndakinya guku ukwendaga
Ngwendaga aheane namba ĩyo yake nigetha in case mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra. Yes, ela tũthiĩ na mbere. Namba yako ya thimũ rĩ nĩ 0725 13 93 93 0725 13 93 93. Mwena wa Facebook onaguo rĩ I'm very responsive etha Kevin Wanyambura nĩ ũkũnyona. Oh, good. Na rĩu rĩ ndĩrenda tume gĩikaro gĩkĩ ũtomĩrĩirie mũndũ wĩ hau ena challenge ta ciaku, ndĩrenda ũmũhe tu kiugo gĩa kũmũmĩrĩria no ũrĩa ũkũmwĩra. Kiugo kĩambe ngĩmwarĩrĩire gũtirĩ thĩna ũtaumagwo na kaũndũ kũu ũragerera rĩ no ka ihinda inini na angĩkorwo nĩwagerera challenge yothe ũkona nĩ ta ũremena kana ndwagĩrĩire rĩ gũtirĩ ũngĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ we mwenyewe ũtendete. Njĩra mũndũ ndũkanamenwo wĩmene. Ũguo mũndũ enda ũthi kũnene abeyende etĩkĩre ũguo kũhana etĩkĩre ũguo we mwenyewe ahana wakuhera ta birĩci ũgetĩkĩra nĩ ũkuhĩhĩte watuga tunguha nini ũgetĩkĩra nĩ watuga tunguhire waraiha ta mũndũ ũgwĩtwo Magi QT ũgetĩkĩra wĩ karaihu na ũmwe nyamatanie wĩ mwe nyamata Kevin ũgetĩkĩra na wacemania na kĩũndũ ũguo kĩgĩgũthukathuka ũguo o ũrĩa gũikara ũgetĩkĩra nĩguo kũrĩ from there ũkoya maica maku ũgathoka mbere. Yes, sure. Mwĩroreri witũ no tũthiĩte wega na ndiũ kana Phyllis hena ũndũ ũngĩ wĩnaguo ũngĩenda kuga tondũ ndĩrona rĩu nĩ ta kũrĩkia tũrarĩkia. Tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania nĩ atĩ thĩinĩ wa show ya iratũ-inĩ ciaku twĩna Magi QT twĩrende gũka kũrĩ o rĩ gũkũ tũrĩ nĩ mũkuru kwa Ruben ndacokera rĩngĩ tondũ niĩ njiguaga ũhoro ũcio marendio-inĩ ndirĩ ndona nĩ gĩcagi kĩa Nairobi gĩ kũndũ ũguo interior kũndũ ũngĩthiĩ ũthiĩ biũ nginya ũre no ndagũthaitha ngwĩre onokorwo wĩ Meru onokorwo wĩ Isiolo twandĩkĩre twĩre ũrĩa tũgũka ithuĩ twĩ ready twĩ portable nĩkuo no tũkuĩke ũguo tũkinya nginya harĩa ũrĩ rĩu tuone atĩrĩrĩ iratũ ciaku cikũhihinyaga ha ũiguaga atĩa wĩ kũu nĩ gĩtũmi gĩa ũkorwo wĩ hau inspiration ĩyo ngĩhe andũ tondũ o ũguo wĩkaga kwĩ mũndũ ũngĩthoma kuma kũrĩ we kwĩ mũndũ ũngĩyũmĩrĩria kuma kũrĩ we kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ũguo ũreka onake agĩe na idea fulani ũmũ inspire akira akauga atĩ inspire nĩ Kevin ũrĩa wa gũkuru kwa Ruben no ũmenye Kevin ndaikaraga gũkũ ũcio nĩ mũcenene kwa rĩu ndaikaraga gũkũ aikaraga jikara ruda ya Istirando Istirando nĩ kũrĩ ruda na nĩ gũikaraga ĩtagwo Kariobangi South. Ũguo gũkũ nĩ wĩra Kariobangi South nĩ kũ wĩikaraga nĩ kũraihu twĩ haha no ciringi igana rĩmwe haraihu mũno wĩ Nairobi igana no kĩrĩo no korwo nĩ gĩcagi igana nĩ ũgathiĩ nginya mairo. Very true. Na nĩ njũĩ ona mũndũ ũrĩa wĩ hau hena mũndũ hihi womĩrĩrio nĩ rũgano rwa mũndũ wĩtwo Kevin no nĩ ũru mũno mũndũ ũngĩka mũndũ ũyũ inyuĩ mũbangagĩra andũ ũru mũmenye mwathani gũtirĩ hĩndĩ mwakoma mbĩrĩra-inĩ atamũrĩhĩirie kahinda kare kokome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte guo ũrĩa wanoigithia rĩangĩ kahinda kare kokome mbĩrĩra-inĩ ũtacahĩte ũrĩa wanacaita mũndũ ũyũ ũtangĩenda gwĩkwo menye ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩ rĩu we wekire gĩko kĩu ona tũuga tũtikwenda gũkũmenya ona Kevin ndekwenda gũkũmenya no ũndũ ũcio wekire nĩ ũgũkũgia mũno Ngai ndakare kokome ũtacahĩte na we ũbangĩte gwĩka mũndũ tafadhali tiga gwĩka mũndũ maũndũ moru ona kaba muohoyagĩre tu Ngai akamũgarũra kana Ngai akũrĩhĩrie tondũ Ngai agĩkũrĩhĩria ona nĩ hegega na tũtikwari maũndũ mangĩ maingĩ ũmũthĩ nĩtwakena gũcindania na mũndũ ũgĩtwo Kevin gũkũ kwa mũkuru kwa Ruben rĩu rita rĩa kana na gũcokera tondũ ndĩretĩkia atĩ nĩkuo ndĩ na ndũgakĩriganĩrwo atĩ show ti ĩngĩ nĩ thĩinĩ wa iratũ-inĩ ciaku niĩ ngetwo Magi QT Phyllis Mbuthia Kevin Wanyambura. Bye bye. Special request ya Kevin. Dia que ter como para fazer bora explicar para Tipo você eu Aya, ya. Mudore ko agongo tuya ashado getwe ne mudo ona shiara go ogeda maka akwagatia ogeda maka o tiwa dewe moko ine maku na ole ogeda gide toike
Otire modo gigokania Neatageka we mwadani Marakara maku neva kweho Nosio dasi aku nesha kweho Marakara maku neva kweho Nosio dasi aku nesha kweho Moheani Moturani Kumoya mawe komakune uika Haile kumotene Netuiguite Onare uno tigeta wekana wega Emmanuel kaiwa kuena ai ai mokuyo kitare dare hote konmokera ya madena Okamo hemenyo ai ai naigesiana sakune tokoyo kete nakuna nekune togete kawega wego tari kunyara lire Memura totale denogaga moheani motugani kumoya mai komakuleo ikaya kumotene netoigwete onare unotiete wekana wega otireketie na baka putio udita mutariere Ila tiwe mwadani watomire Goro ya kwege mwoko Wetile ne wogwe Netolere na dayo Haya alege tole vire Onkane kane mule Ila tiwe gai Ila tiwe gai Ila tiwe jeso Ila tiwe oi Ile tiwe tato marutire Kole kero kongai Otana tuka Kamarayo na lite kumashe Ore niego Todo watuka Hame de koma Kongo sire menyo kana ure Ige go sire na ore Proventuale me la pico ya yela Baka puna morire Wato salire Ahora socialidad en amor Ahora toda la remuda picorea mamá Neguato siara que pasearon para Ay, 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 de tu menos pipoya Ay, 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 neguato salia, neguato salia Neguato socialidad en amor Ahora toda la remuda picorea mamá Neguato siara que pasearon Mario Cuena De tu alegría Kita kata tira kita dalam. Kuona siara go
tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo marakara maku nĩ makwĩhũgwo no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo nĩ atĩa ũtangĩka nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani marakara maku nĩ makwĩhũgwo no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo marakara maku nĩ makwĩhũgwo no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo